mokaga ithaa ria kindu gwitwo kuma thinacara cia hwaini magathie moimagarite oro uguo mena mundu gwitwo Mburu nake DJ ndaiguire agitagwo Gakau ukwe maritwa mahiu muno Shosho niguo ukire mwega ndirenda ukuhiririe kameme hau kameme amaritwa witagwo Monica Jerry Kenyanjui Monica Jerry Kenyanjui alright kamwiria riu kamera etwaritwo mwena uria gwi Shosho nyambe nguririkania wahura *466# ukoheo box ithathatu box icio ithathatu cagura box imwe niyo ina indo ciaku twi hamwe *466#. Alright Monica Jerry Kenyanjui na wina anake akuma kiri haha megwete maritwa witagwo njitagwo Sospita Kenyanjui Sospita Kenyanjui na kesho ngi nake gwete ni njitagwo Nelson Kinuthia ni mukire kurehe maitu akire wega ndakora mutumia ena ihisi yake ndari mundu mweheragia njira aiguaga sawa katiguo maitu muthe nake asa alright riu ri mundu gwitwo Njung'e ri unyo mumite kundu gugwitwo ni ndu wa record nyandike kundu gugwitwo Muguga thitiguo kana hetagwo Kiamba hetagwo gwitu ri yani ri ni Muguga Kabete no gatura ri ni Kiamba kia Muguga wa Gatonye alright haya riu ri mundu turoiga urite ere gwitwo Njung'e riu ringi ria gubatithio etagwo George Njung'e Jerry Njung'e Jerry riu ri mwana uyu gwitwo Njung'e ri ni aria ndakorwo na kawathe ka meciria niakoragwo na kawathe tondu ndaragia undu ukuigua no muikarire nake ukorwo riu no wamumenyera ni ukumenya uria arenda tondu na nenyua ndawa tondu ni aguaga nitugiraga ndawa gwa Kawe ga kambuni iria itagwo Kawe ya andu a Kibaba ni kambuni ya githirikari kana ni njokerio ni imwana ici ciaku Kawe ni uciria ni NGO ikoragwo hari Kawangware ni NGO na koragwo igiteithiriria andu ni weno na koragwo igiteithiriria andu uhoro wigi andu aria mena epilepsy na koragwo Kawangware no ni guka yukaga matikoragwo maigite niguka mokaga atiri na thaji alright ni wega niguo ringi muciari wina mwana toyo niguo akiigue alright poleni sana riu ri mundu gwitwo George Njung'e Jerry orire mwaka uyu orire mweri uriku orire July 29 nginya muthenya wa muthi ndarionekana ni ariora ringi no arathiaga athie riu riu muru wa nyina tukaruta namba ya kiria mbica yake agakioneka riu twaikia ri yaikio ri mugetirwo alright angikorwo he mundu wonete Mr. George Njung'e na ni njui thiini wa Stacy ni ugwikira na ni ugwikira mbica o ringi kichano oikaine na ritwa ringi Ung'e alright na ni gwikirwo thiini wa Facebook ya Maniaro Original na thiini wa Kameme official fan page na ni njui thiini wa Kameme TV ni tugukorwo mbica wega ikia ko he mundu wonete mundu gwitwo George Njung'e Jerry na oikaine ta Ung'e na ni ari gathina kanini ga kwaria please agikorwo ni muonete na ni akoragwo epileptic no twende waranirie na ithuĩ ũngĩingira thiini wa Facebook Maniaro Original ni hari namba hau irigitina 901 no unyandikire WhatsApp kana unyandikire inbox ni tuko tukianiria na nyina akire guku maito gwenda ni njui undu ucio ni kugiite ni tondu hindi iyo ingi oraga ri aikaraga
ndanina thikũ ithatũ atonekanĩte no nĩ gũthiĩ athiaga akariganĩrwo nĩ njĩra rĩu rĩ nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũkwahũrĩte no gagwĩkĩra kĩeha na nĩ twathomerwo twaigua kĩrĩma gĩkĩ kĩ mbere itũ rĩ no gĩgũthenga kĩu nĩ kĩrĩma kĩ mbere yaku tondũ ndũrona mbere ndũrahota gwĩciria mbere ona irio cia hau ndũngĩcirĩa ũhũne tondũ he kĩrĩma kĩ mbere yaku kĩrakũgiria ũkenerere mũtũrĩre kĩrĩma kĩu nĩkĩo tũraria mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Njung'e thaa ici na ũkwamba warĩrie Njung'e ucoke warĩrie mũndũ wothe ũngĩkorwo onete Njung'e atwarĩrie githĩ tiguo na andũ aitũ especially aya a kĩrĩma gĩkĩ kĩratinda gĩkĩrwo nĩ andũ me ũrũmwe na nĩ nyonete ũrũmwe na wendo nĩ mathiaga makanjĩtĩra mũndũ makanjĩra twĩna mũndũ wĩ haha makahũrĩra mbica na makamũhe irio na makamũhe ha gũkoma nginya mũndũ ũcio tũkamũgĩra no nyende angĩkorwo he mũndũ ta ũcio wonete please ngahinda kumete kĩndũ ũngĩmũnengera ambe arũme na ũcoke twarĩrie tũiyĩre mũndũ ũcio nĩ tondũ no ahata kuoneka ta ndarĩ mũndũ tarĩ kĩene no hena andũ me bata nake mũno tondũ o mũndũ kwao nĩ akoragwo ena bata nyina wa Njung'e haha brother ciake ciĩ haha matigĩre maũndũ mao mamba gũka nĩ tondũ ũmwe wao nyina wa Njung'e ndĩrenda warie on behalf of the family no nĩ ngwenda mwanake ũmwe waku ũyũ wĩna microphone rĩ arie on behalf ya ciana ici ingĩ ciothe coke we warie ndĩrenda wambe wĩte your brother we wĩna microphone umwĩre wĩ gũkũ kwa njanjo na heko he mũndũ muonete atwĩre ndĩtiguo niĩ njĩtagwo Sospita Kĩnyanjui na we wĩ hau mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ ndĩragũthaitha alright gwenda nayo njambe wengĩ nayo yoe microphone tondũ nĩkĩo mũgĩũkire tondũ ũcio nĩ kwaremerera hanini amarĩtwa na niĩ njĩtagwo Nelson Kĩnuthia na Njung'e nĩ my brother na nĩ ngũthaitha mũthikĩrĩrio harĩa arĩ gũkuhĩ na kũraya na Kenya twamũthaitha na rĩtwa rĩa Jesũ mũgĩkorwo muonete mwanake ũcio wĩtwo George Njung'e Njeri no mũmenyithie maniarĩ na nĩ egũtũkinyĩra na Ngai wa muoyo amũrathime amen niĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũkũngũĩra gũcoka kwa Njung'e maitũ ndĩra warĩrie Njung'e na mũndũ wothe ũngĩkorwo rĩngĩ ũĩ harĩa Njung'e arĩ niĩ njĩtagwo Monica Njeri Kĩnyanjui gwitũ nĩ mũgũga Kĩamba Kabete mũgũga Gatonye nĩ ndamũria na gĩtĩo mũndũ wothe ũngĩkorwo onete Njung'e na ĩtaga Njung'e no atũmenyithie ona amenyithie manyina nyarĩ ona Kameme-inĩ na angĩtũmenyithie nĩ tũgakena na tũgũcokerie ngatho ona tũcokerie Ngai ithe witũ ngatho tondũ nĩwe wamũheanire na akĩmũheana arĩ na gĩtũmi rĩngĩ nĩ wĩra wa moko maku Mwathani rĩu ũrĩa wothe ũngĩmuona ũmũingĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yake ũmwarĩrie tu na angĩtũmenyithia harĩa arĩ tũtinogete nĩ kũmũgĩra tondũ na ndiranogete nĩ gũikara nake rĩu kwoguo ingiuga ũrĩa ũngĩmuona Ngai no agũkũrathima na akwaramĩrie mĩhaka kũringana na kĩrĩa ũmũheaga akarĩa na akanyua na ũkamũhe kĩraro rĩu kwoguo ndakũhoya we ũngĩmuona njĩra-inĩ kana kũrĩa guothe arakoma mahuti-inĩ ũngĩtũmenyithia no tũkene na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima. Thank you. Amen. Rĩu ũcio nĩ mũgambo wa nyina wa Njung'e kana Ung'e na no nyende agĩkorwo he mũndũ muonete please nyitĩra Ngai mũro nyitĩra Ngai itemi mũndũ ũcio mũhe gĩa kũrĩa reke aikare handũ safe twĩre nĩ tũkũmũgĩra githĩ tiguo ndĩmwĩre kaũndũ kamwe Ngai nĩ harĩa Njung'e arĩ
nĩoĩ na no egũtũma tũmuone nyina njũng'e tũkĩaguo gwaku na igũrũ kwa ũrĩo he ciugo ndĩrenda wĩre Ngai atĩrĩrĩ ũcoke rĩu ndĩrakwĩra we Ngai nĩwe waheire njũng'e na nĩwe ũĩ harĩa arĩ mũndehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ o ciugo icio tu we Ngai nĩwe ũĩ njũng'e harĩa arĩ na nĩwe waheire na nĩwe waheire njũng'e wĩna gĩtũmi mũndehere tu o ũguo hana ngoro yaku ĩhorere tondũ nĩndĩmwĩtĩkĩrĩte o ũguo akoragwo. Amen. Thank you. Rĩu rĩ Ngai akĩigua ciugo icio na ithuĩ nĩtwambĩrĩria wĩra ũcio na hatirĩ ona nduru tũrĩhagia koguo mũtikagĩe na wasiwasi ithuĩ mũtiũĩ ũguo kameme njanjo ndĩrĩhagia koguo Ngai amũrathime ithuĩ kĩrĩa twendaga no mũgatũ support na mahoya peke yake tondũ nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka ndenda mũcoke mwena ũcio nĩguo na wacio megũikarĩte hau ũguo rĩ nao magĩke atĩa moke ngwendaga nĩguo maitũ mũkĩmũcokie na mũciĩ nĩkĩo ndamwĩta mbere nĩguo athiaga gĩke tondũ tũiganona na agakĩnyue cai nĩ njũĩ mũkiumire tene rĩu mũgũga nĩ mũrĩithagia kana mwĩkaga atĩa? All right. Tena ũrĩithi mwega nĩ tũrageria nĩ ndĩũka gũcera kũu hĩndĩ ĩmwe karibu mũno na tondũ njũng'e no egũcoka rĩ tũtirĩgĩũka hĩndĩ ĩmwe tũkĩgĩe na kũngũĩra karibu sana Ngai amũrathime. Amen. Asanti sana. Okay. Ĩno nĩ tabarĩra ya nja maitũ Ngai akũrathime. Thank you. Nakwĩra mũndũ wĩna twana twake akoragwo sawa nĩwona mũtumia ũcio anagĩkwo gatagatĩ ka jesi yake gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhutia. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega andũ akũrĩa kĩamba kĩa mũgũga wa Gatonye nĩ tuma na ũmwe wanyu na nĩ njũĩ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũmwĩgie mũno na nĩ mũnyitanĩire. Thank you so much. Nĩ ndonire pages ciothe cia social media cia mwena ũcio wa mũgũga wa Gatonye kũrĩa kĩamba mũnyitanĩire mũrĩ andũ a bata na mũtũrie wendo ũcio na nĩ njũĩ nĩ tũkuona njũng'e na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũkũngũĩra nĩ tondũ Ngai witũ guoko gwake ti kwonju no ekũhota gũtũrehera mũndũ gwĩtwo njũng'e. Thank you so much. Tũthiĩ ihinda itĩna rĩu rĩngĩ na nyambe ngũririkanie njĩra hũthũ ya gũthaka cheza sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224 ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224 namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa 24224 na ũririkane ũgĩthaka makĩria ma maita matatũ ĩrakũnengera kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ya kĩndũ gĩgwĩtwo 5000 na kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na kĩ na 5,000. All right, thank you. Mũndũ gwĩtwo Jomo Dia ajĩra nĩ maũndũ ma kũhutia mlima ndĩra ugire ngũkira oro ũguo njeterera igũrũ rĩaria. Okay. Mũndũ gwĩtwo Jomo Dia yoiga maũndũ makĩrĩma etereire igũrũ rĩaria. Mũndũ gwĩtwo Devi wa kũrĩa Mũrũnyũ ona ũranjĩra Gĩtengera nĩ kwega na no njanjo. Asante sana. Njetereire reke maingĩre mũndũ gwĩtwo Gĩtowero na thimũ yao nĩ njũĩ nĩ mahoretie. Thank you. Gĩtowero we gũkũ na changamkĩte mũno na no oririo kana no etwo mboga na ndino no ndo cia changamkĩra mũno na hate speech ndu wake make kwaria na roya wako ona nĩ wagire loya. All right, nyambe ngũririkanie kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited nĩ magĩkũngũĩra mĩaka 7 ya kũheana ũtungata wa ng'ũndũ. Rĩu mena kĩhĩtahĩtano nĩ mehotanĩre kĩndũ gĩgwĩtwo Probox Demio na ngari ĩtagwo Fielder na rĩu rĩ tigiti ũrĩa gwatĩra atĩa every 10,000 Kenya shillings iria ũrarĩha thĩinĩ wa broti yaku nĩ ũrĩa gwatĩra tigiti ũmwe na ũmenye nĩ kũrĩ na shopping vouchers ona ningĩ trips cia gũthiĩ kũrĩa Mambatha ũgethambe na maĩ ma cumbĩ. Kumanagia na hau ũguo no ũgũre broti kũrĩa Malindi menacio nĩ mahũrĩte bei thanwa nĩ tondũ wa gũkũngũĩra birthday yao kana anniversary ya mĩaka 7 na ũhũre namba 0707 177 177 0707 177 177. Hau nĩ hega Stacy.
Undu ucio ngi nyambe nguririkanie niguo tuthie kuri ari aithe witu aya makinya muriega ndahorerai oroguo ni ninde riu cindano cianyu ni gutheruka iratherũka riu niguo ndimumude we nawe ndĩrenda ũikare wĩ mũndũ wĩna mbia tondũ ngwĩraga mũndũ wĩna mbia ũkoragwo tau nona nginya gĩtoero nĩ acenjirie ingĩenda ũrorere mbica ya gĩtoero tũtegũthiĩ kũnene mũno ngwĩre the power of money ũrore gĩtoero ũrĩa ahanaga before na rĩu gĩtoero ũrĩa thaa ici ahana totally two different things tagũ compare taratari na iratũ kae kuona toro nĩ andũ erĩ tofauti tondu hindi rĩrĩ nĩ riumagira rikahana angolaini ya rori nĩ kũrĩo nĩ thĩna he hĩndĩ ũngĩrĩo nĩ thĩna ũcoke ningĩ warakara ũkaũrĩa rĩu mũkarĩana na thĩna na ngwĩraga mũndũ ena mbia nĩ akoragwo na karĩri keho ona ningĩ mũndũ nĩ wekĩra gakuomaga gakwagĩrĩra ma mũndũ ena mbia oho ningĩ ngwĩraga atĩrĩ wĩ mwarĩ wa ithe witũ Stacy ngwĩraga ũthũkũme mũno tondũ rĩrĩa ũrehika wathiĩ kwa my in-laws ũtarĩ kĩndũ we nĩwe ũrĩthambagia mathaburia marĩa mena maguta mũno na gutinangia itũngũrũ ona ukaheo nginya wĩra wa kũmiria mara twe hamwe no hĩndĩ ĩrĩa wĩna kang'otore gaku wĩragwo Stacy wanjĩrie kana gaku gatuo rĩtwa rĩrĩkũ Biden Chantel nyina wa Chantel nĩwe ũrakaranga nyama ũtinangia itũngũrũ rĩu wĩra waku no gũkara tondũ nĩũronania nginya ona ndũngĩrĩra riko caria mbia renda ũhũre star 466 hash ũkũheo box ithathatũ choose one box star 466 hash heo box ithathatũ choose one box gatega mbeca nini mũno ciringi igana nginya 350 tuthii mwena ũrĩa kũrĩ arĩ aithe witũ mũrĩega ngatweyo inyuĩ nĩ mwĩtĩkanĩtie atĩ mbeca nĩ njega piũ nĩ cio imũrehete haha nĩ mũndũ nginya ena mbia ndahũtaga ndiũĩ kana nĩ ũrona mũndũ rĩngĩ atarĩ kĩndũ mũndũ ũrĩa ũthiĩ handũ nginya ũhiki-inĩ mũndũ arĩanagia ta wĩna ndaimono thĩinĩ ũgekĩra irio igĩrĩ mwena ũyũ gũkũ njaga ũgekĩra cuba igĩrĩ cia thota mwena na cia maĩ mwena ũyũ tondũ mandũ ũyũ karĩa rĩngĩ no mũndũ na mbia nĩ appetite nĩ horagĩra rĩu inyuĩ mumĩte kũ tumĩte Murang'a kũndũ gwĩtagwo atĩa Kahatia we wĩtagwo Mĩrĩ Waithĩra ũyũ mwĩnake etagwo atĩa Beatrice Wangari Beatrice no harĩwe my sister Beatrice yo Wangari ta njĩra ya atĩrĩrĩ no ũrĩte tukĩte Murang'a mumĩte kũ Murang'a Kahatia no ũrĩte my brother mũnini etagwo atĩa Edward Gĩcere rĩu Gĩcere rĩ orire rĩ 2015 gũciarwo no warĩ Gĩcere aciarĩtwo rĩ 84 alright we nĩwe mũkũrũ gwĩ Gĩcere mwe mwĩna Wangari no mũkũrũ nĩwe mũkũrũ Wangari we rĩu nĩwe mũkũrũ kwĩ mũndũ gwĩtwo Waithĩra alright rĩu rĩ nako Gacere nako gagĩciarwo thutha-inĩ nĩko kanini rĩu Gĩcere rĩ orĩire kũ Gĩcere arutaga wĩra Kahatia andĩkĩtwo nĩ mũndũ hagĩũka mũndũ wakomboraga rori ya mũthuri ũcio mũtumia ũcio arĩ na kana akiuga arenda kũgĩrĩrwo indo Juja cirehwo Kahatia secondary yani etuire nĩ mwarimũ rĩu make mũtumia no torĩa rĩu ũngĩkorwo nĩ mũndũ akwĩre ũmũkomborithie ngari yake rĩu mwene ngari akĩneana rori na akĩneana ndereba rĩu my brother nĩwe warĩ ikanga magĩgĩkua mũtumia magĩra indo Juja makinya Juja rĩ he handũ mathire makĩgũrĩrwo Ndarugũ makinya Ndarugũ he handũ mathire makĩgũrĩrwo nyama na magĩkĩrĩa agĩcoka marĩa rĩ magĩkĩingĩra ngari my brother rĩ acokirio rĩu thutha wa rori na haha he mũtumia rĩ hagĩũka hakĩingĩra mũndũrũme ũngĩ rĩu nĩ mahinga arũme erĩ na mũtumia ũmwe rĩu rĩ nĩguo magĩthire mathi gũtimenyaga ũrĩa mekirwo tondũ anga marĩ agonie mathi ndereba athire agĩteo Machakos kũndũ ona thecangĩtwo mũno nĩ mĩgaa nĩ handũ rĩu akurumire agĩcomoka akĩonwo nĩ andũ makĩhĩtũka
makimuoya riu makimuka makimutwara hau stage koinange niguo akirehirwo na gwitwo na twacokaga guthi kumuona Muriranja riu ona twathi kumuhonji uhoro wa gicerera ndereba ndamenyaga na kuria thire ngari riu yatura kwoto mwene ni aturakithirie ngari ri yonekire orire yarorete Tanzania ikiurira handu hetagwo Tabura Road riu ngari yari muthemba lori muthemba uriku Kanta okay tondu Kanta muthemba wa FH kana gwizia leo Kanta tondu FH ni ciaiyagwo muno ni koguo mudereva ni akionekire ndereva ni onekire gicere ndamenyire uria thire na ni twe mwethire muno nginya ku uria ndereva arogotirwo ni ethirwo ni ari na thimu gicere asa ndai na thimu ndereva ni ari na thimu riu ndikimenya ndereva kana ni ari na thimu no mwana wanyu ndari na thimu riu rugana rwa gicere rwathire uguo nginya muthi uyu rori ni acokire gukoneka asa ndionekire ari mutumia uyu nake ri wokete gwitua oiga kana indo ciake arenda gukuirwo auga ni mwarimu ni transfer arahurwo arutwo kiria ndarugo arehoka hatia secondary no ni gwitwe etwite ndari mwarimu kiari ukimukora ndari mukora okay ni mukire na bica ya mundu gwitwo gicere all right mundu gwitwo Stacy tondu ni wewe na thimu hii ndugikio niguo tuteithiririe family ino mamu wanyu eho mami akuire riu ni hindi na mieri na kuma akue na ni njui uhoro no uraturite umugiite tondu araturaga ugaga gicere mwe ndakuite na nyi mwitikitie uguo nikio mukire twitikitie muoyo all right chalo ndenda kwariria aya maranjirorera ni mwakigwa rugano rwa mundu ugwitwo chalo ni mwakigwa ruhoro wigi mundu ugwitwo gicere ria ikanga ria Kanta menda ndereba magithie makiroyo ni mundu mutumia waigire arenda guthamiria indo ciake o uria rori gikomboragwo akihenania ati ni mwarimu no arenda kuma ndarugo atwarwo Kahatia na magikioya ngari no makinya kundu gwitwo ndarugo mari anyama ni gwakingiriria rume angi eri na uhoro ucio mundu gwitwo ndereba uria wana rori no acokire gukorwo na guku ni Machako na rori gicoka egithie na gutuika yaturako na yonekire mwena wa Tanzania no gicere uria wari ikanga nginya muthenya wa umuthi ndarioneka since 2015 gicere no ugekorwo uwi uhoro wigi gicere kuria thire gicera haikorwo roriyo mwena uriku ndereva ni akionekire na ni agitwario thibitari ni ahonire na ari okuo all right gicere niwe turetha aikohe mundu woneta gicere bici yo twekira thiini wa Facebook ya Manyari ya Kameme na thiini wa Kameme TV aiko ni mukuona mundu ta ucio niwe turetha gicere ageko ni uratuigua niwe turetha uhoro wigi cira wa rori riu tigana guo we yumirie all right thank you na we na wendenda we vivange oro riu thiini wa kuhura *466# ni ukuheo box ithathatu shagura box imwe na ni gukorwo ngianiria na andu maigana ona family ino iretha gicere makiuma no mundu ugwitwo Josephine Mombi congratulations ni wewe na beshiria nyingi thaici wina ngirigana ria 35 congratulations makanumiriro ni mundu ugwitwo Henry Mugo congratulations wina ngirigana ria 15 aya maeka atia mahura *466# box maheo ithathatu tumura box icio tumuremwe tondu mwene wa ina indo ciaku tuthi mwena uria urenda mwikio mundu gwitwo Waithirai na Wangari yes tariria your brother umwire angikorwo ni aratuigua hari ariri eyumirie ni tondu miakio ni mingi na hagikorwo hena mundu uyi hari ari ni tondu ringi ni mundu ni athia ringi magathie makahingicanirwo ni meciria tamwaririe gicere niwe turetha hari ungikorwo uri wiyumirie ni turagwethana ni tukwendete all right ucio ni mundu gwitwo Wangari Beatrice Wangari na
mena kä kia brother yao gaka nä ko karä ka brother gao karä kanini githä tiguo nä må rä brother ĩngĩ twä nao no ũcio nĩwe mũnini nĩwe mũnini na rĩu namenya nĩ mũratigĩirwo njukumu nĩ mamu wanyu na nĩ mweka wega tondũ rekei ndĩmwĩre mũgambo ũcio ũngĩkorwo nĩ watigirwo rĩ no ũrehe thĩna rĩu nawe waithĩra ndũkĩarĩrie iyo brother gĩcereni-inĩ ingĩkwĩra harĩa ũrĩ wĩyumĩrie na ũrĩa ũngĩkorwo enake amũrute ona tũtingĩmũria kĩũria kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ ithuĩ no tũmũcokeirie ngatho tũrahoya kũrĩ ũrĩ wĩyumĩrie ũke nĩ tũgwetereire na nĩ tũkwendete ithuothe gwitũ. Alright, ona nĩ harĩ andũ ndĩrona maraiga tũmĩrie famĩlĩ na tũmwĩre atĩ mwana wanyu no ekuoneka nĩ mũndũ ũranjũria ĩyo karĩ famĩlĩ ya Gĩcera wa Ngamau nĩ mũtaraini Gĩcera wa Ngamau na akoiga atĩ twahoya Ngai mwana ũcio onekane mũtumia ũcio watũma message iyo araita Wairimũ wa Kamũrĩ. Alright, rĩu rĩ ndĩrenda mwĩke ũguo ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra na tũtirĩhagia oro na ndururu koguo mũtikagĩe na wasiwasi no mũndũ agĩkamũhũrĩra thimũ amwĩre atĩ anga mani nĩarĩaga nĩarĩtianga mbeca cia maguta ũmenye ĩyo nĩ ndaimono yumĩte iherero ĩrarutwo kũu nĩ ũrugarĩ nĩ mwaki ũrĩa wĩ kũu ĩroka gwĩtia andũ mbia ti ithuĩ tũtiĩtagia mũndũ ona ndururu. Ngai amũrathime amen na mũtũrie wendo ũcio mũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Kahatia. Alright, thank you so much. Twacokia ngatho rĩu kĩrĩ kwĩra mũgwĩka ithuĩ no gũthiĩ na mbere nĩ mũtũhoyagĩra tabarĩra mũno tondũ ngoma ndĩendaga rĩu mawĩra ta maya mahanĩke na nĩũĩ maũndũ maya ma mũndũ kũũra ndũkoragwo wĩ ũndũ mũhũthũ ũkoragwo he maroho moru makoragwo me involved mũndũ ũyũ ore nĩguo acoke atige gĩthĩna mũciĩ tau mamu wanyu nĩ njũĩ harĩ o ũndũ wa mu affectire mũno kaigua pressure nĩ yoka angandũ tondũ mwana mũtumia ndangĩgĩkira mũciari ndangĩgĩkira oro ũguo rĩu mũthiĩ mwĩre aciangi atĩrĩrĩ nĩ twambĩrĩria wĩra na nĩ njũĩ nĩ tũrĩcoka oro haha twĩre Ngai nĩ wega nĩ tũrĩkena mũno. Thank you so much. Thank you. Mũngeithanĩrie. Asante sana. Haya Kahatia mwanjĩra mwena ũrĩkũ? Mwena wa Gĩthamu Wewe ikaragwo gũkũ Nairobi. We rĩu nĩwe wĩtagwo tata wa Nairobi nĩ akinya. Alright, thank you. Haya mũngeithanĩrie. Haya wĩ mũndũ gwĩtwo Stacy no tũthiĩte oro wega na nĩ ndĩrona maũndũ nĩ mega nĩ ndaigua marĩtwa nĩ maingĩ mũno. We wĩtagwo Stacy ũũ Wanjiku at least yaku nĩ ihora horere rĩu atũnjĩrie mũrũto wa ng'ombe na gakau ũguo mũndũ ũngĩ no ũngĩ Gathũngũ Gathũngũ nĩ bishop witũ haya ena ũngĩ hatirĩ ũngĩ wĩna rĩtwa rĩhithĩte mũndũ ũngĩ tũkũmenya. Alright, no niĩ makwa nĩ ũkĩmoĩ. Alright, thank you. Yes, Njugushi na ũngĩkora rĩngĩ nĩ ndathiaga gwa cũcũ ngaigua ngetwo Jojo cũcũ anjĩtaga Jojo Njũgũna mau no marĩtwa no harĩa mũndũ woka gũkũ Nairobi ũkona ai marĩtwa maya anga ndoimire namo gĩcaria anga ndirona ona kĩ ũkageria gũcaria marĩtwa mangĩgũteithia ta ũgithĩrwo tire gĩtwarwo agĩkorwo chonjo Gathemba ambire akĩĩta ũrĩa Mũcondo rĩtia mũheire ona akĩĩta Kĩoi twathaka mĩciĩ-inĩ ndogo agĩcoka akĩĩta rĩu Mũtaikinya anga nĩrĩo rĩrokire kũmũteithia Mũtaikinya na Kingpin rĩu Kingpin nĩrĩo rĩrarĩa. Karibuni sana mũrĩega ũhoro wanyu gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na tabarĩra nĩ ya Njanjo ũngĩrora harĩa thutha rĩ nona TV harĩa rĩu niĩ nĩ ona inyuĩ nĩ mũroneka thĩ ng'ima. Karibuni sana. Mwĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Juliet Wanjerũ Mwanĩki. Juliet Wanjerũ Mwanĩki. No cio ũngĩ twĩ nake etagwo Naomi Mũriũki. Ĩrĩ gatagatĩ Naomi Eroma Mũriũki. Eroma rĩu nĩ rĩrĩkũ? Buspel
Iruma. Nĩ Iruma. Iruma. Oh. Nĩ rĩa Gĩkũyũ. Kĩmbere. Ciothe twĩtaga Gĩkũyũ, tũciĩtaga Gĩkũyũ. Mbere kĩmĩguo. Tondũ marĩtwa nĩ tũciaga. Hau githĩ ndũiguaga nĩ kũrĩ mbogo na mbogo ciothe ciĩkuo. Mwena ũyũ ũguo ũgacoka igua mũgo rĩkuo nginya kũndũ gũgwĩtwo Meru. Alright, karibuni sana. Rĩu rĩ kwanyu nĩkũ? Kwetu ni Mbere, Embu County. Mbere. Alright, rĩu rĩ reke twarie kĩu. Tũkwaria kĩu. Nĩ wega mũndũ agakorwo proud ya kũrĩa imĩte. Don't apologize. Thank you. Rĩu atĩ no ũrĩte? Brother yakwa niwe ũrĩte. Etagwo atĩa? Eliud Nyaga Mwaniki. Nyaga Mwaniki. Ithe rĩu tũkuona rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyaga rĩ mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba Kingpin wa gũkũ etagwo Nyaga. Nyaga na no ya gũkũ anga nĩ Kiambu. Rĩu nĩguo ndĩrarigwo mũndũ ũrĩa ũroiga anga kwĩna kĩrĩma anga kĩana kwanga anga andũ ti amwe. I think andũ nĩ amwe gwĩcia nĩ kwenda mũndũ akona andũ amanyitanĩte me sawa mũno kende mahũre. Rĩu ũguo ta rĩu ũguo mũkire. This is your sister? Ni my friend, my close friend. Your close friend? Yeah. All right. Rĩu ndũgũkĩona rĩu nĩ okire gũkũrehe. Haya, rĩu were nĩwe brother yaku ũrĩte. Ũyũ gwĩtwo Eliud Nyaga. Orire mwaka ũrĩkũ? Aurire na tigire kũmona mwaka ũyũ January. Orire kũ? Ekaraga gũkũ Nairobi. Lakini ndisi ekaraga kũ. Nimbikaraga Murango. So kene wa isi vara mbikaraga. Rĩu nĩ kene waũkaga gwakwa. Sometimes rĩrĩa egua kũmona. Ende ĩmwe ngiuma ngĩthiĩ ũyũ akaraga Embu Kĩrĩtire. Ngĩthiĩ Kĩrĩtire kũyũ. So nĩ waũkire January gwakwa na ndangora. Rĩu vau nĩ vonerirwe nĩ waũkire gwakwa kanerirwe nĩ mũndũ ni ndise kana waũkĩte. Kanerirwe nĩ mũndũ nĩ waũkire gwakwa. Akĩmbaga. So kume ndio ndianamwona na ndethimo. Koguo ndakoragwo na thimũ? Aca ndethimo. Alright. Ũyũ ũrĩ niwe mũnini kana niwe mũkũrũ gũkĩra? Niwe first born wetu aciarĩtwo nĩ makuire. Poleni sana. Rĩu rĩ asante. Agĩkĩũra na nginya mũthũ ndarĩ onekana? Nginya mũthĩ ũyũ ndianamwona. Kwĩ kũndũ agendaga kũvewa kĩbarũa gĩa kwendia mũgũka Vangara na Avacha Road. Nĩnathire ngĩmwetha February Vangara ndiamũkora. Nginya mũthĩ ndũrĩ wamwona? Nginya arĩ na ici mamwĩci ngĩmauria makĩmbĩra kuma January ĩyo. Matirĩ mamwona? Matianamwona. Okay, mwĩna mbica yake? Ndiye na mbica lakini haimũmbeuga passport tene take. So nenaga passport yake. Nĩwega ũkarute. Stacy nĩ ũgũthaka tawe naga passport ona gĩtowero. Kaka. Gĩtowero oyaga nyamũ kau na ihenya. Okay, igũrũ. Thank you. No bũrire mbica. Nĩ yakũbũrĩte mbica. Rĩu rĩ kũrĩa mbere mwĩna mũtumia mũngĩ nengera gĩtowero. Mwanake ũyũ etagwo Gĩtowero na nĩ akoretwo anjĩrĩte ũhoro wĩgiĩ Uganda tondũ nĩ mainamagĩrĩra mũndũ ũguo makĩhe mũndũ irio. Ngũgĩcokanga gũgĩtura. Rĩu aroiga ndarĩ rĩu mũndũ aregete rĩu o gũkũ Kenya. Alright. Mbica ĩrĩa harĩa thutha nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Eliud Nyaga Mwaniki na nĩwe worire rĩu nderĩga kuonekana na sister yake akĩrĩ gũkũ. Aikũhe mũndũ wonete Eliud Nyaga Mwaniki nĩwe tũretha na passport yake nĩwe yorekirwo thĩinĩ wa Facebook ya mũndũ ũgwĩtwo official fan page ya Kameme na Maniari original fan page. Nĩ tũgũkorwo twĩna mbica icio thĩinĩ wa platform icio na sister ciake cikĩrĩ gũkũ. In the meantime nyamba ngũririkanie we ũrahũra *466#. Ũngĩhũra *466# ũkũheo box 6 na waheo box 6
anguka na box moja niyo ikiri na indo ciaku niyo ina bia ciaku star 466 hash. Aya mundu gwitwo Juliet ndira waririe your brother Nyaga mwere we guku mwaririe uguo raria mwere Nyaga ni your sister na agikorwo ni uratoigua please no nyendewe yumirie kana wire he gugwa Kameme please wiyumiririe ro uguo mundu no kwiyumia ni njui no akwiyumiriria mundu gwitwo Juliet wiyumiririe umwire tu ona miario menini umwire tu Nyaga witu coka na mucii Nyaga Kisofi orwa kuri ore mwira coka na mucii nini wanje na ukagukwetha ngorate ni finderi tu tondu ntikuonaga tafadhali orwa kuri ore kana korwo kwi mundu tu wese kuri ari na mwire sister yake nora mwetha. All right. Nirwavaga tu nari thiana thama kana no mbure thimu tu na nambere wamburagira nayo. All right. Wacha nikusaidie mundu gwitwo Wanjaru angikorwo he mundu wonete mundu gwitwo Eliud Nyaga Mwaniki sister yake eguku na please ndari athama haria aikaraga na namba no iria koguo mundu gwitwo Eliud Nyaga Mwaniki please weyumirie na agikorwo he mundu ekuria ri no nyende twaranirie nawe igira thini wa Facebook Maniero Original dumira message na namba hau kana on inbox. All right Wanjaru ndira riu weyumirie ro uguo ugucoka the other side ugutiga details igana ona hau uguo ni njui ni tugucoka tukwaririe ile tiguo na tukagie na wasiwasi ni njui it's painful mwatigirwo ni aciari tene mami akuire 1996 akigia our last born baba agikua 1999. All right poleni sana. All right ndero mathaa makwa ni mathira ma ithaa riri kugurera mume muthii mwena uri ungi na njui ni mugutiga details na muyomiririe na mundu ugwitwo Naomi thank you so much ni undu wa kurugama na murata waku niguo Ngai akurathime. Amen. Aya continue being that good friend aya riu ri uguo niguo gukihana ino ni tabarira ya njanjo wendera ukuririkania kirikiro gwika ndenda uhure star 466 hash kuheo box ithathatu anguka na moja Kameme mwago wa Kameme kayo ka mwigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sanchamuka kwigagara homoka otafarira ne nyongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men na mutheki again hinashara ginya thaa inya karike kenge tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uku sanchamuka na muthoni wa Kiruba na Chef Gavemba Orera Kameme TV. Start your life here. It's not enough for me. It's just not enough. You don't know what they do to girls like you. I think it's having an affair. Cindy. That's her name. Sorry, who is your father? That's a couple bells. I had another family, another wife.
tuguthioro na mbere na gutheca andu aya njanjo. Maina wale muru ni ndakuona uranjira good morning my brother wi mitambo-ini, asanti sana ungeithirie Maina wa Roosters othe ni tondu onao ni arumeri a njanjo, na wona muthuri ugwitwo Sagana Electronics angeithirio, muthuri ugwitwo Busha Dave Kona ona kiageithike, muthuri ugwitwo Busha ni murata wakwa muno. Alright, karibu sana my sister, we mwega? Ni kwega. Ohoro waku? Ndi mwega. Yes. Riu ri no wakinyirwo ni hinda riaku niguo tugiethe mundu ugwitwo tugire no Peterson Ndirango munene. No riu we witagwo Teresia Nyambura. Teresia Nyambura. Umite itura ritagwo Nimete itura ritagwo Longonoti. Na ku Longonoti ni Naivasha. Kuko hana atia? Kuguthire na uru. Ni kuroirire ira kana no riwa? Ira ni kurathuthuire. Turetha brother. Ndari brother, papa ndari na brother. Turetha baba wanyu. Papa ndia. Riu bari ya baba wanyu. Bari ya baba itu. Baba wanyu etagwo atia? Etagwo Peterson Ndirango munene. Peterson Ndirango munene. Ndirango. Riu ri mamu wanyu ni gutigana matiganite na baba wanyu? Ni gutigana matiganite na baba. Mwaciaritwo muraigana? Turi atandatu. Muri atandatu? Okay. Riu ri maikaraga ku? Maikaraga Longonoti. Longonoti. Baba wanyu imite ku? Baba itu imite Nyeri. Riu itura ria mami atararirikana ni kutondu ni atwaritwo kuo, auma kuo ndacokire ringi na umire turi anini. Gwetagwo Nyeri, kundu gwetagwo atia? Hau niho atararirikana gwetagwo atia, no riu ni ndirathiite kumwetha Nyeri, ndirabuata gibandi giake. Good, ni gibandi riu ndirenda. Riu gibandi giake ri kiandikitwo Mathira kiri Mukuyu. Mathira kiri Mukuyu. No riu sub location ri akandika Longonoti. Kiri Mukuyu. All right. Ando akore Mathira. Mathira ni kwa Rigiji. Ndetego. Ni constituency ya Rigiji. Ni pwe kundu gwetagwo kiri Mukuyu. Ni nyu ndirariria. Kou kiri Mukuyu ni hari muthuri wetagwo Peterson Ndirango munene. Aikaraga itura ria Naivasha kundu gwetagwo Longonoti. Na ni ari na mutumia wake tawata? Monica Wairimu. Monica Wairimu. Na ni aciarire twana ni ciana ithathatu, airitu atano na mwanake umwe. Kaire tukamwe getagwo aya wa mbere tawata? Ni nie Nyambura. We niwe first born? Hena Wanjiru niwe wa keri. Watwitwo we? Ni ndatwitwo mamu wa mami. No riu mami makou ri ciana ciothe cigarurire maritwa. Riu gutiri utwitwo gwa baba. Ndirenda maritwa maria matwitwo gwa baba niguo kire Kagure na Wangu. Acio nio matwitwo gwa baba. Tondu mau no matuteithie muno. Baba ri aciaritwo nyika kwao, mwanake na iritu atatu. Niwe sister ciake? Sister ciake hena Wangu na ni the late ni mukuo, na hena Njoki na Wambui. Na ciana cia Wambui ni ciokaga mucii he mwanake wetagwo George arutaga wira guku Nairobi. Cia Wambui. Na muthuri wake akuaga na rori akuaga mai ma minru wetagwo ithe wa George. Ucio na niwe wagirire baba mucii. Sani ya Wambui ri etagwo George. George arutaga guku Nairobi wira wa guthondeka fridge. Aya na baba wao ri etagwo ithe wa George. Joera kaugega clip. Baba wao etagwo ithe wa George. Twambiririe mundu riu baba uyu wanyu ri baba wanyu etagwo Peterson Ndirango munene. Maciaranĩirwo na sisters ugwitwo Wangu na ni late Njoki. Magwete na Wambui. Na mamu etagwo Eunice Kagure.
Rĩu mami wa baba wanyu. Mami wa baba etagwo Eunice Kagure. Eunice Kagure. Nake mũthuri wa Wambui-rĩ etagwo ithe wa George. Na ithe wa George ũcio arutaga wĩra wa gũtwara maĩ na rori Mindu. Okay. Ũcio nĩwe wagĩrire baba mũciĩ mũrwaru. Rĩu baba wanyu nĩ gũkua baba nĩ gũkua akuire 202. No nĩ mahĩtanĩtie na mamu wanyu? Nĩ mahĩtanĩtie. Koguo mũtiathire mathiko? Tũtiathire mathiko, twamenyire akuĩte. All right. Ngwĩciria nĩ mũranjigua andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mathira kĩrĩ Mũkũyũ. Angĩkorwo nĩ mũĩ mũtumia wetagwo mamu wetagwo Eunice Kagure. Eunice Kagure. Na Eunice Kagure aciarĩte mũirĩtu wĩtagwo Wangũ Njoki na Wambui. Wambui akahikio nĩ mũthuri wĩho wĩtagwo ithe wa George. Ithe wa George. Wakuaga na rori maĩ ma Mindu. No mũndũ ũgwĩtwo Peterson Ndirango nĩ akuire. Na rĩu mũirĩtu wa Peterson nĩ okĩte gwetha baba wao. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩgũtũma wethe baba wanyu nĩkĩ? Kĩrĩa gĩratũma njethe bamĩrĩ ĩyo itũ-rĩ, ĩyo ya baba-rĩ, tondũ rĩu nĩ twanenehire, rĩu twacokanĩrĩire twĩ ta ciana tũranagia atĩrĩrĩ, ona kĩrĩa gĩatũmire andũ arĩa a baba ona matũingĩrĩria mahĩtia-inĩ ma mami na baba, rĩu nĩ twendaga kũmamenya, tũmenye, tũrie ciũria tũcokerio. Ciana twaciarire ciĩtagwo Ndirango nĩ cianenehire ciũragia matuĩtwo ũũ. Na harĩ maũndũ o makinya ma ũgĩkũyũ magĩrĩirwo nĩ gũkinywo mũngĩkinya atĩa? Tũtingĩmenya ũndũ ona ũmwe tondũ rĩu nĩwona tũtiũĩ ũhoro wa bamĩrĩ yayo ya baba. All right. Nĩ njũĩ nĩ mũranjigua andũ a bamĩrĩ ya mũtumia gwĩtwo Eunice Kagure na ũrĩa waciarĩte mwanake o tu wa mũmwe wĩtagwo Peterson Ndirango mũnene, na mũtumia ũcio wĩtagwo nĩ Eunice Kagure nĩ aciarĩte Wangũ Njoki Wambui. Ĩnjũĩ nĩ mũranjigua. Kĩrĩ Mũkũyũ nĩ ndĩrerwo nĩ andũ nĩ maĩnyĩrĩ na thank you. Rĩu hatũgwĩka-rĩ, ndenda ũrĩa oro hau ũmarĩrie. Ndenda Chalo ũnengere kamero gaka nyambe njĩre andũ angĩ ũngĩenda gũthaka cheza sita nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ũraingĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Namba ciaku cia mũnyaka 6 cioe ũcitũme thĩinĩ wa SMS number 24224. Ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ cheza sita niĩ ndĩrakũhe bonus ya ciringi 2,000 nenge ciringi 5,000. Na ũmenye ningĩ oho kĩrĩa waigĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000. Cheza sita ũratũma namba yaku ya mũnyaka kũrĩ 24224. Asante sana. Ndĩrerwo nĩ makĩrĩ Mũkũyũ Ikonyeri. Asante sana. Na nĩ njũĩ no tũkuona andũ aya wega. Na baba aruta wĩra gũkũ Nairobi kwa kambuni ĩtagwo Arabisho. Arabisho? Oh. Good. Angĩkorwo nĩ mũranjigua rekei ciana ici cimumenye. Rĩu aya nĩ andũ, ici ti ciana cia kũrerwo, aya nĩ andũ agima. Ithuĩ tũrĩ andũ agima ithuothe, gũtirĩ mũndũ mũnini, ona last born itũ ĩna mũtumia. Ona ithuĩ twĩ kahĩĩ kamwe. Alright. Ũrĩa mangĩenda tu o mamenye mama baba wa mũnini na tata wa gũcoka kũmenyeke atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩ makĩgimarire-rĩ, na rĩu aya mahota gũgagĩthiĩ ũguo, rĩu ningĩ gũtuĩke mena airĩtu nao-rĩ, rĩu macoke marĩa rũracio rĩu na ningĩ gũtirĩ kwa racio, githĩ ndũgũkĩona nĩguo kũrehe thĩna? Nĩgũkũrehe thĩna. Nĩ njũĩ nĩtũkuonana na bamĩrĩ ĩno. Ndenda rĩu ũmarĩrio mere we nĩwe mũirĩtu wa mũndũ gwĩtwo Ndirango. Kamarĩria. Niĩ njĩtagwo Nyambura na ndĩ wa Peterson Ndirango mũnene, ũrĩa tũtakorirwo twamenya kwao, no mũndũ ingĩarĩria mũno nĩ George, tondũ George nĩ arokaga mũciĩ mũno na maita maingĩ, nĩ arĩa contact ciorire, no nyende mũno kũmenya a tata twaranĩrie nao na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Tondũ ona ciana iria tũtuĩte Ndirango nĩ citũragia Ndirango ũyũ nũũ, tũkarigwo tũngĩmatwara kũ. Bas ithuĩ twakĩanjĩrĩria wĩra tũkũmona, ndweterere wone nĩ Ngai agwĩka. Nĩguo ndũcoke mwena ũrĩa ũngĩ ũthiĩ ũtike details ciaku. Sawa. Ũcoke ĩmwe kwa ĩmwe orongonoti, ũthiĩ ũhorere na ũngeithanĩrie piũ. Nĩngũgeithania. Asante sana. Yes, ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na ndĩrerwo yes kĩa Mũkũyũ. Nĩ ciathira. Alright, nĩ ndona nĩ yakia itaba itune, nyambe ngũririkanie atĩ ngĩcokeria ndĩrenda we ũkorwo wĩna mbia, ndĩrenda ũhũre *466# *466#
kwa hiyo box ithathatũ waheo box ithathatũ anguka na box moja narua break ya dakika isigana ona joke kiumia mweri 29 Septemba Kameme FM na Kameme TV. Kameme TV. Start your life here. It's not enough for me. It's just not enough. You don't know what they do to girls like you. I think it's a been an affair. Cindy. That's her name. Sorry, who is your father? That's a double bell. I'd had another family, another wife. James Dungu yumite mwena wa Thika na twamenyanire na dhahabu kuma mwaka-ini wa 2020 magitangatha mugunda wa Agri City kuria mwena wa Malindi na ngianjia kuriha mugunda ucio riu muthenya wa umuthi njukire kugira taito ya keri ngurite broti ingi mwena wa Serengeti bypass na nikuo njirie taito na ningenete ni uria matutwarithitie na njira wega andu matagithitie na dhahabu ingimera ni menya cerere thengio dhahabu na mukinyire hau muthio wega na mutwethere broti ya cia raithi mutigagitutware na inya muthio kahora nigetha tuthie na mbere na kuigithia na inya we Ngai wahumukiire muoyo ndinda ya mami agikuhoya umuhe hinya wa kunjiara na ukimuhingiria agikuhoya umuhe hinya wa kundera na ukimuhingiria agikuhoya thereme na ukimuhingiria we Ngai wa mami nima we Ngai wa magegania kwigwatira skiza tune Ngai wa mami tarugambi thimo-ini yaku hinya *811 *227 hash wegwatira skiza tune Ngai wa mami thimo-ini yaku umuthi. Hii season enjoy na GoTV. Beste yako wafuta. Tuna connect na ligi zote. Jishikie GoTV leo ujinice na the best futa live on SuperSport. GoTV. Love it. Hihi wena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182 Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya kana wandike email info@mediamax.co.ke. Metino ya miaki ingoki shitiganete ta cia ng'aragu tai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa ona athira mugunda ndaigwa taingirira maithori mbura ya El Nino ihanite ta mutu ofatie ne gwetikirika mahinda-ini maya mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe gutiri cia ciana nini atumia matiri runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigie maria maturigicĩirie nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohororo muthenya wa Jumamothi
gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ini mani ngagura ngari te romani rimwe tene. Irongo mekire tondu hariri. O ngari yahetuka ni ukagura ngari. O ngari kayo utakiguraga. Ngari ti huru brother. Reke ngwire. We ni ba ndeithagia. We botiga na ambe nyendie mani. Mada muragura marigo. Marigo ri na waru ri na mbuga ni tukugura. No he undu ingenda kumwira ni mukwenda. Yes, riu ndakuhurira tondu we munyaka ni urokire gwaku niguo ndiraigua na mbeca ci thimu-ini yaku ni mbeca cigana? 179,000 Kenya shillings, Yes, box number 3. Riu ta njira riu we uikaraga ku? Ndikaraga Githunguri. Githunguri kia Wairera? Riu wikaga atia? Ka M-Pesa-ini? Riu tubesa riu tugwika natuo. Anyway, ugwika atia na mbia? Ngwendaga kuria urihagwo mbia cigana na ndona ndigetu. Kuringana na uria thiete na wira uyu na uria nyonete ri. Ndona ta ingianjia wakwa riu nyambio hanini. No rurumie gaku? No rurumie kawira gaku? No nunumie ndaguthaitha. Riu nie ngukwendera maundu mega. Thank you. Na king'otore kau ndakirathira githereme. Noguo. Na itikonwo ni memenyi. Thank you. Ngai arogoco. Githe tiguo? Niguo. Atugũcagũrĩte box number? 3, number 3. All right. Congratulations mwana witũ. Thank you so much. All right. Haya, riu Saturday ya mutumia ucio kana mwari wa ithe witũ ĩkĩrĩ chonjo tondu riu ena 170 I think na kenda. Riu we nawe no nyende ũhũre star 466 hash. Ũngĩhũra star tũhũre star 466 hash ũkũheo box ithathatũ. Rĩrĩa woe thimũ yaku harĩa ũrĩ hũra star 466 hash. Box ici ithathatũ ũgũcagũra box ĩrĩkũ? Chano tucagũra box ĩrĩkũ mwarimu? Box number 4 turore kana nĩ gũkiumia o wa gatũĩ. Tucoke rĩu ikani prompt rĩu njĩkĩre pin number nĩ ũndũ wa kang'otore gagĩthiĩ ciringi 50 peke yake.
turore kana mwarimu wena ciana haha uguo ujitekeria gwite uguo mwarimu turore kana ni hegukorwo hena report. Box number 4 reu korona uthome reu box number 4 nake ina noti korona twacagura box number 3 tungiona ki ni 145,530 Kenya shillings. Reu we ndĩrenda wĩke ũguo ĩ ndĩrenda ũhũre *466# ndĩrenda wĩũgerie wone nĩ box ĩrĩkũ ĩgũkũnengera indo ciaku *466#. In the meantime nĩguo thiĩ mwena ũrĩa ndĩrenda gũkũririkania Dhahabu Land Limited mena ihinda rĩa gũkorwo magĩkũngũĩra mĩaka 7 yao ya gũkorwo makĩheana ũtungata wa ng'ũndũ, na rĩu nĩ mena kĩhĩtahĩtano gĩa kũhe rĩu customer ao iheo ngari Mazda Demio Probox ona kĩndũ gĩgwĩtwo Fielder, Toyota Fielder. Na rĩu rĩ ũrĩa ũreka rĩ every 10,000 Kenya shillings iria ũgũkorwo ũkĩrĩha thĩinĩ wa broti ũraheo 1 ticket. Haya, ona wagũra broti wĩna mweke wa kũingĩra onawe every 10,000 Kenya shillings ũkaheo tigiti. Na nĩ kũrĩ na shopping vouchers ona ningĩ kĩrĩa tigiti wa gũthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mombasa gwĩthamba na macumbi, ũguo nĩguo gũkĩhana. Koguo wethereda ũhũre rĩu namba ĩno tondũ nginya kwĩna brot marendia raithi nĩ tondũ wa gũkũngũĩra 0707 177 177 0707 177 177. Maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. Ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa nĩguo twarie na mwarimu no kuma kũrĩa kanitha-inĩ wa Full Gospel Churches of Kenya, Kiambu. Mũthenya wa rũciũ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ordination. Na rĩu counselor witũ ũmwe wa counselors Monica Gathura onake nĩ agakorwo akĩordainwo eta deacon. Nĩ gũkamũrwo ma pastors, elders na deacons. Alright. Stacy, wewe ukenda ũgatuĩka kĩ thĩinĩ wa macio mothe ndagwĩta? Mũcirika Alright. No mũndũ akũra nĩ acoka agatuĩka rĩu nĩ ũthiaga ũkambĩrĩria mũndũ ũkambĩrĩria kwenda Ngai mũno. Ndĩronaga rĩu wonaga athuri nĩ maingĩra ciama-inĩ CMA ũguo na atumia makaingĩra ciama-inĩ na makohwo gĩtambaya maitũirĩtu tawe moigaga onao mekwenda gũikara ta mũcirika. Rĩu nona rĩu niĩ mũgakorwo nginya na tatu rĩu mũgakorwo rĩu mũgekĩra long sleeve nĩ ũndũ wa gũkĩhitha white. Ũguo nĩguo gũkĩhana. Rĩrĩa tũthiĩ mwena ũrĩa but in the meantime nyambe ngũririkanie atĩ ndĩrenda ũhũre *466# ũkũheo box ithathatũ, waheo box ithathatũ anguka na moja. Mwarimu wĩ mwega? Yes, ũhoro waku? Mwega biũ. Mwĩtaga atĩa? Niĩ wa mbere njuge njĩtagwo Lilian wa Kamau kuma Children's Home ĩtagwo Maisha Mema Children's Home Tigoni andũ hetagwo Ithanje Road. Rĩu we ũrutaga wĩra ũrĩkũ kũu? Ngoragwo ndĩrĩ social worker. Rĩu rĩ na nĩ ndona wĩna mwanake wĩ haha. Nĩ kairĩtu. Sorry, kairĩtu. Tũu tũngĩ nĩtuo twĩna tuo tũmwana tũ siblings. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ kairĩtu gaka rĩ gokire rĩ kũu? Kairĩtu gaka gokire gwitũ 2021 February. Koimĩte kũ? Koimĩte twaheirwo referral kuma nĩ children's officer wa Makadara nake akarutĩte children's home ĩtagwo Magod no nĩ ahingirwo nĩ tondũ wa malpractices. But before then 2020 December ĩyo kĩarĩ kĩpindi kĩa COVID. Mamu wao rĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ yakwa na kafyu ya COVID. Mamu wao magĩthiĩ handũ Hamza magĩtukĩrĩrwo. Matukĩrĩrwo rĩ makihoya oraro handũ proti na makiheo oraro hĩndĩ ya kafyu. Hĩndĩ ya kafyu tondũ nĩ magũthirwo nĩ ithaa rĩa kafyu. Maheo oraro rĩ actually mahirwo tũgotoni makobere from the information twaheirwo nĩ soja wa hau. Gwakia rũcinĩ rĩ ndĩgũtiarĩkia mathaa rĩu magĩthiĩ kũrĩa maragĩthiaga.
one of the neighbors akimera handu ha mathi uguo na ari na gaka na kana kangi kanini neighbor akimera matige guthie amarugire cai agithie kugura iria ri agicoka akoria mutumia ni orire atiga kana gaka kairitu no akua kau kangi tondu kari kanini atiga gaka. Alright. Na riu tondu matie na contacts ya thimu na kiri ucio soja athire akiheana kesi yo borithi aheana borithi ri niguo mahirwo referral kwi children's officer niguo makiona uria mangiteithia mwana ucio. Riu niguo mwana ucio atwarirwo children's home iyo yetagwo Magodo. Riu hindi ria yahingirwo ri children's officer akigua ni wega acarie handu mwana angikorwo na safer place kana safer space ya gwikara noguo niguo mwana uyu okire gwitu. Alright. Na from the report ria twaheirwo ni children's officer ri handikitwo mamu etagwo Salome Njoki na baba etagwo Johnson Kimani. Ndagikemwe kana getagwo Charlene Nadia wa Karinde. Charlene Nadia wa Karinde. Mami wao report ni handikitwo etagwo Salome Njoki no na thaa icio ngimuriga mamu etagwo Njoki. Salome Njoki. Haya, baba wao report ni handikitwo etagwo Johnson Kimani no tuoria tweka mwana interview okari atire baba etagwo Johnson Kanyoro. So between Kimani na Kanyoro as an institution tutihota kumenya wega kana fiu baba ni Kimani kana baba ni ritwa rire mwana atwirire. Okay. He kitu kingiaririkanaga kana kau kao aiga kana kao getagwo Lincoln. Lincoln. Ego tigituira mutumia ucio gwitwo Salome Njoki tondu ihinda riu ria covid no ni mari na stress, depression. True. Na maundu ni mahanikire maingi muno nginya muthi uhe andu matari marikava andu batari mahil tondu gwakinyire ni imagine ati ni kuinuka ukuinukaga no gwatuika ndungiinuka gwaku ati mathaa ni mathia uraririre kundu undu ucio no affectire andu. True. Ati biashara ni yaku mathaa ni makinya wahinga ti customer mathira ni watho gwatuika uhinge na ti njohi urakiendia. Ati ihinda ni riakinya andu ni merwo wira ni wathira umai na hatiri undu ungi urerigiriire andu angi magicoka gicagi mundu wari na 3 bedroom magicoka 2 bedroom kana 1 bedroom angi magithie nginya single ona angi magithie street ini koguo tutingituira mutumia gwitwo Salome Njoki uria watigire kana ge gwitwo na Charlene Nadia wa Karinde na twinaka guku thiini wa studio ni moigaga ringi ni koigaga kwa kihumo kwariku riu ndamuria ri nona riu mwana oka fresh ri ni uhotaga ni aririkanaga tu maundu no waikara tondu gugituro interview aga mwana o muthenya ri ni agwetete karura agweta karura ri ni twageririe gwika tracing na ritwa riu ritagwo Kanyoro tugithi kuri haria hothe we uraigwa ukirirwo ni mundu hena ritwa riretwo Kanyoro ri it was not successful. Okay. Riu ndamuria ningi ringi akinjira karura yari kanitha so no it's okay. Riu ri he andu angi aririkanaga maritwa tau thaa ici ningi tukiumuka ni twamuritio kana atura yari na cousin etagwo Duke. Okay. That's nice. Ukira gitutukanagia nona na ikarite children's home nona tungikara children's home wonaga andu acio angi no siblings ciaku riu tutue kana Duke ari wa children's home kana ari original wa kuma kwao. Alright. Charlene, sasa uko aje? Uko fiti? How old are you? 8 years old. You're 8 years old. Yes. Koguo kageuka kana miaka igana? 4. Yes, 4 yes. Twi haha tabarĩra ya njanjo nĩ tondũ wa kairĩtu ke haha
a very beautiful soul. Na just imagine modo wetwo Stacy we hau duramenya kwanyu mamu wanyu athire ko andu anyu meko ndurona ni trauma na nikio twi guku kairitu gaka twenda icon moi kana gaka ni kanyu kambari cianyu ke undu wahanike na tutingitwira mundu cira hindi ria covid kwa na mathina karoiga nyina egwitwo Salome Njoki vava etagwo Johnson either Kanyoro kana Kimani neka ni naka brother kau kari kanini getagwo Lincoln kaige tugage wetwo Shalin Nadia wa Karidi mamu etagwo Salome Njoki na ni ari naka he kau kari kanini ka brother gake getagwo Lincoln vava waletwo Johnson Kanyoro kana Kimani ni tutaranyita. Unaweza kumbuka jina ya shosho? Siku kwa shosho alikuwa amepata guka pekee. Nilipata guka pekee basi kumbuka jina. Ulipata? Weka tu microphone hapa. Ulipata? Guka pekee. Ulipata guka? Guka huwezi kumbuka jina? Na lakini mama unaweza kumbuka jina yake? Mama alikuwa anaitwa nani? Salome Njoki. Salome Njoki. Okay. Na ka brother kako kadogo? Lincoln. Na dad? Johnson Kanyoro. Mulikuwa mnaishi pamoja, mam na dad walikuwa naishi na pamoja? Walikuwa naishi kwa nyumba moja? Oh, na ungependa kuwaona? Sasa nataka hivi kama umekaa hapo uwaambie, uwasalimie, uwaambie mimi naitwa Shalini Nadia wa Karende na nimetafuta mam kumtaja jina yake na natafuta dad na brother yangu, si ndio? Anza sasa. Mimi naitwa Shalini Nadia wa Karende na natafuta mam Njoki Salome na dad John Kanyoro na brother Lincoln. Hizo tukihorera kana kama makofi. Kifino wa taka click. Nanya de wa click kwa. Nataka tu urudie tena useme mimi naitwa hivyo tu umesema. Mimi naitwa Shalini Nadia wa Karende. Natafuta mam, nataka warudi. Majina ya mam? Njoki Salome. Dad? Johnson Kanyoro. Huyo sasa ndo dad Alafu sema na bradhangu Lincoln. Sema na bradhangu. Na bradhangu anaitwa Lincoln. Na usema ningependa kuwaona. Nataka ulifunza kuomba? Unafunza kuomba? Nataka sasa uombe useme hivi, Mungu mimi naitwa Shalini, ningependa uniletee mam na dad. Omba. Mungu ningependa uniletee mam na dad. Kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Wow, nimurudite mwana wega muno. Thank you. Sasa uliniambia unataka kukua nini ukikuwa mkubwa? Baker. Unataka kuwa baker? Wewe unatengeneza nini na nini na nini? Keki? Na nini nyingine? Keki pekee. Unapenda keki wewe? Kabisa? Unapenda keki? Ungependa kukula keki leo? Sasa mimi nikununulie keki. Si ndio? Haya, ni uko unakomogolea. It's fine. Haya, leo ni ukomogolea keki. Haya. Atikana zako. Sasa wewe lazima leo utakula keki. Unajua keki gani na gani na gani? Majina ya keki? Kuna keki unakumbuka, unajua jina yake? Kuna moja inaitwa Black Forest. Sasa uende uambie mabishti yako Black Forest, White Forest, si ndio? Na gani nyingine Stacy? Na Queen Cake. Queen Cake unajua? Good. Sasa utaenda ununuliwe ka keki mimi najua tutapatana nao watu. Sasa wewe ungependa kukua baker in future?
Unatengeneza makeki? Kabisa. Sasa usome na utie bidii na ukue at least mtu obedience, ndio? Sasa huyo anaitwa Teacher Lilian. Teacher Lilian. All right. Thank you. Hey, that story is so emotional. She's very brave. Na nĩ kana koge. Ni ndakuhoera kana gaka tuone aciari yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Yes. Na destiny yaku ndĩkuogoma, Ngai nĩ agũgũteithia. Kĩrĩa wendaga gũgatuĩka kairĩtu gaka nĩ ũgatuĩka. In Jesus name. Amen. Amen. All right. Mwalimu. Yes. Rĩu ndĩrenda ume. Do you have any other information ĩgiĩ kana gaka? Sasa hebu nikuulize Wakarende, huku ni wapi tuko? Tuko wapi huku? Huku ni kwa studio. Kwa Kameme. Sasa wewe uko kwa studio nani? Si unajiona pale kwa TV? Sasa watu wanakuona. Mabeshte watakwambia walikuona. Si ndio? Kuna beshte mmoja ungependa kusalimia? Nani? Natalia. Na nani mwingine? Stacy. Na Teacher kuna hata huyo anaitwa Stacy. Haya, sasa ubarikiwe. Mimi najua maombi yako imefika mbinguni. Sema amen. Amen. Mwalimu. Thank you so much. Leo ndio muri tutoge. Thank you muno. Wow. Tuina kana kawia gwitwo Shalin Nadia Wakarede. Ajira wereda uka na nikugite na freedom. Wea igada ugathiga beka na mundu akageria gukwira ugatuika kiria we utenda ugatuika. Na rĩu nĩtwakagũrĩra keki athiga kĩrĩa yake athiga kĩrĩa ya keki. All right. Alright, jega wewe fage orore wapi ore star 466 hash or star 466 hash gukoro wina box ithathatũ. Choose one box eno gukoro ina indo ciaku. Nĩngwenda kwamba kwaria ona mũndũ ũngĩ haha ũmwe akamũiria ciana ici cia thibagwo mũndũ gwĩtwo Simon. Akamũiria vagĩtwo mũndũ gwĩtwo Simon mũndũ gwĩtwo Simon. In the meantime ore star 466 hash. Iwa star 466 hash ukoyo 6 boxes. Simon we mwega? Leo ni de man yale bako horera thimu. We. Yes. Ni aga bachichi. Aya, ugusagurite box number? Box number mo wona bia sigana. Tona ngiriga 86. We mwana uriku? Mwana akina ngofu. Niguo? Aya, pesa ici uhuvire wega i? Usuvire wega muno. All right. Thank you so much. Sasa no vile na ya time yako. No vile nayo. Nego kwa haraka. All right. Na tuina mwana ucio tu manake hau gweto Shalin Nadia Wakarede. Shalin Nadia Wakarede mamu wao gweto Salome Njoki. Gweto Salome Njoki. Na Salome Njoki ni kana getagwo Lincoln we niwe turetha. Kana kau ke guku na gekorwo ni mukoe na ni aragweta kindu ta karura ndikana yari kanitha ndioi no mukorwo mukimenya kana kau korire hindi ya corona na tutingitwira mutumia tondu hindi ya corona kwena maundu maingi muno. All right. Aya. In the meantime, wabi oririkane mundu gwitwo Dhahabuland Limited ni magikungwira miaka 7 ya gukorwo makiheana utungata wa kuhe andu ngundu. Riu mena kihitahitano gia kwihotanira ngari imwe ni Probox, Mazda Demio na rigi gwitwo Fielder. Riu mundu tigiti uregwatira atia every 10,000 Kenya shillings ukuriha broti yaku ukaheo tigiti imwe. Tekaguo no oririkane kwa shopping vouchers ona ninge trip ya gutwara kuria Mombatha ugethambe na macubi. No menye Dhahabuland Limited riu ni mahurite broti cia ithanwa cia kuria Malindi na kundu kungi gutiganite. Rira waranirie nao niguo wigwatire discount ya ihinda ria marakungwira.
Ndenda hore 0707 177 177 0707 177 177. Cheza sita naguo njira huthu ya guthaka cheza sita ni kwa namba cia kucamunyaka ithathatu ugacitha mbocani ugacoka ugacikira thiini wa SMS number 24224. Cheza sita uria mundu wekaga uthakaga ugoka namba cia kucamunyaka ithathatu ugacitha mbocani ugacikira SMS number 24224. Kiria waigira ikuhura maita na 5,000 na ugithaka makaria ma maita matatu ninapea wewe bonus ya 5,000 Kenya shillings. Twe hamwe. Aya, riu ni ndenda guthie mwena uria na twina twana tungi twi haria and we have our lovely teacher here. Wajiko, how are you? I am good, and how are you? I am very fine. So you have come back to torment me in speaking English? Yes, I have. All right. So how has been the going? The going has been good. We are well, and we thank God. All right. Now I have seen you've come with a very brave girl here, Nadia. Yes. She is very eloquent, and we thank God for her. Yes. And we believe that we are going to get her parents. Yes. Yes. And now we have other 3 boys here. Yes, we do. So how is the institution going on? We are doing well. All is well with us. The children are all in school and things are going on good. Going on very Yes. good. All right. Thank you so much. Now we have these 3 boys. Mwalimu. Are they teaching you Kikuyu? They are trying, but they are not very successful. They are not very successful. We mwega. Nikwega. Uhoro waku. Mzuri. Muriega. Wewe witagwa atia? Marianne. Marianne Wanjiko. Marianne Wanjiko. All right. Haya, karibu sana. Asante. Mwalimu na tuoto twitagwa atia? Uyu etagwo Dennis Musyoki. Uyu etagwo Samuel Wambua. Na uyu etagwo Nicholas Wambua. Nicholas, na Dennis. Dennis Musyoki, natigo. Nicholas Wambua na Samuel Wambua. Samuel. Aya mwamo ile. Aya mokire gwito 2019 February. 2019. No maimete home etagwo The Nest After My Rescue. Okay. The Nest is a rescue home. Sometimes for the imprisoned parents na rĩngĩ andũ arĩa abandoned. No matikoragwo na long term placement. Okay. No tondũ gwitũ nĩ long term ĩrĩ ona hau Limuru. No tondũ gwitũ nĩ long term placement rĩu makĩtũ request tuoye ciana ici nĩguo twamũire 2019. Na Nest nuga nĩ ndirikanaga nĩ twarĩ na ciana twareheirwo kuma kuo. No matũirio wega na tũkiuga atĩ nĩ tũgathiĩ kũmona hĩndĩ ĩmwe kumatwarĩra kĩndũ mangĩka atĩ andũ tũtirĩ twathiĩ no nĩ tũgũbanga na waya nao nĩ tũkũmona nao at least tũthiĩ tuone ciana ici. Mũhesh nĩ okaga gwitũ. Ndoiga rĩu tabarĩra ya njanjo tũbangĩte tũthiĩ will come. Wĩ karibu. Rĩu rĩ aya mokire kũguo 2019. Mokire gwitũ 2019. Nĩ maririkanaga mwarutĩtwo kũ? Mukuru kwa Jega. Mukuru kwa Jega. Agatabe tũrĩkie na mwalimu njoke uge mahe o mũndũ kanya nĩtũcoka tũnyitithanie riboti gatiguo. Aya, Mukuru kwa Jega. Mukuru kwa Jega. Haya, rĩu rĩ nĩkĩ gwathiĩte? Nĩ kũrescue marescuirwo. Mamu wa matigĩte, mamu wa arĩ mũrebi. Anyua rĩ akĩmariga akĩmate. Mamu wa wetagwo atĩa? Rĩtwaheirwo rĩtwa rĩmwe Mũikari. Baba wao nĩ maririkanaga rĩtwa rĩake? Ndigwĩciria nĩ marĩ na baba wao. All right. Sasa. So that is the information we have. Yes. Matigĩtwo Mukuru kwa Jega nĩ mamu wao.
No 2019 ni ria mwamoire. Ithu ni riria twamoire. Moetwo. Moetwo the next report irauga 2015. 2015. All right. Haya, huyo mukuru ni wetagwo Dennis. Dennis. Yes. Sasa karibuni sana. Yes. Hawa wawili unawajua? Yes. Hebu ni introduce kwa wao. This is Samuel Wambua. This is Nicholas Wambua. And yourself? My name is Dennis Musyoki. Dennis Musyoki. Yes. Sasa unasomea wapi? Tigoni Primary School. Tigoni Primary School. Okay. Sasa hebu nielezee nyinyi kwenu ilikuwa wapi? Kwa Jenga. Mukuru kwa Jenga. Yes. Unaweza kumbuka majina ya mama yako? No. No. All right. Hata jina moja? I know to the last. Yes. Gani? Mwikali. Yes. Ndio sasa alikuwa jina mama yako? Yes. Kuna mtoto mwingine mliacha huko ama ulikuwa na brother ama sister huko? No. Okay. Kuna mtu ambaye unaweza kumbuka either uncle, auntie? Ama kitu. Ama watu. Sijui. Yes. Hakuna mtu unaweza kumbuka kama uncle, auntie? Yes. Hakuna? Yes. Haya. Na shule mlikuwa mnaenda wapi mkiwa huko Mukuru kwa Jenga? Nilikuwa naenda shule lakini sijui bali jina shule. Okay, ukumbuki. Yes. How old are you now? I'm 13. 13. Yes. Kwa 13 na 2015 aina miaka gani? 4 years. No, I can understand. Akari okana kanini. All right. Ado Mukuru kwa Jenga. Kuna kitu unaweza kukumbuka hiyo area? Yes. Hata shule? Shule ndo nilikuwa naenda lakini jina ndo sijui. All right. Haya. Salone geria kamera na ndera kwa area. Napenda kuongea na watu wa Mukuru kwa Jenga. Mukuru kwa Jenga kuna familia iko hapa hivi, kuna watoto watatu ambao walipotea na mmoja wao anaitwa Dennis Musyoki, mwingine Nicholas Wambua na Samuel Wambua. They are both Wambua, eh? All right. Hawa watoto walitoka kule Mukuru kwa Jenga, mama yao jina la mwisho ni Mwikali. Watu wa Mukuru kwa Jenga ndo naongea na wao kwa sasa hivi. Kama mnamfahamu mama kwa jina Mwikali, jina yake ya mwisho ni Mwikali. Alikuwa na watoto watatu, Dennis Musyoka, Nicholas Wambua na Samuel Wambua. Tuko na hawa watoto hapa. Hawa waliweza kuchukuliwa mnamo mwaka wa 2015 kule Mukuru kwa Jenga. Tuko na wao hapa. Kama mnawafahamu, kama mnafahamu familia yao, tafadhali weza kuwasiliana nasi. Wasiliana nami through my Facebook page, Manyari Original Fan Page. Kuna namba pale ambao imemalizia na 901. Niandikie kwa WhatsApp ama uniandikie ujumbe mfupi ama uweze kuniandikia kwa inbox juu ya hawa watoto. All right. Kuna kitu kingine unakumbuka? Dennis? No. Hakuna? Yes. All right. Haya. Ungependa kukutana na mama? Ndio. Ningependa kwa niaba ya hawa watoto wenu ukaribisha microphone hapo kwa mdomo kidogo. Hebu kwanza niambie wewe unataka kuwa nini in future? In future? I want to be a drummist. Oh, in music? Yes. All right. Ule sasa naye aliniambia nataka kuwa baker. It is very much okay to let them choose for themselves. Yes. Yes. Rather than forcing them to be in careers that that it was not their choice. Kwa hivyo you want to be a drummer. Wewe unachezanga ngoma? Yes. Unachezanga ngoma wapi? Nachezanga ngoma home. Yes. All right. Niko redara makuu. Oh, that's nice. Haya. So in future ungependa kuendelea hivyo tu ujoin band? Yes. Good. Now that is a musician. Na wewe ambao unataka kuwa nini? Sijui. Wewe ujui. Utaamini najua next year utakuwa unajua, si ndio? Haya, mambo mengine wewe unataka kuwa nini in future? Footballer. Good kabisa. Sasa wewe umejua? Umejua Ama bado sasa niambie unataka kuwa nini in future?
scientist. Thank you. All dreams are valid. Sasa mtia bidii kwa maisha. Na dada yetu pale wa kupikia watu keki, kuna kampuni ambayo inajiita Valentine's Cake. Na nijoi togiaria no gathiage kugage fundithia kuruga keki. Kana rĩngĩ mũndũ rugaga keki, tunaweza pata na hiyo nafasi tuthie na mbere. All right, Mr. Wambua. Dennis Musyoka, sorry, Musyoki. Yes. Sasa nataka uongee na mama on behalf of your siblings. Waambie mama mimi niko hapa Kameme. Waambie mama mimi naitwa ujiintroduce Dennis Musyoki na tulikuwa tunaishi kule Mukuru kwa Jenga. Na sasa tuko hapa na tungependa kukuona. Hebu muongeleshe. Dennis good. Musyoki. Tuko hapa Kameme. Tunataka kukuona. Mama mwikali. Tumekumiss. My two brothers, they are mataje majina. Nicholas and Samuel want to see you. Yes. Yes, na mwambie nini hamna shida na yeye, ndio mwambie hivyo tu. And we want to see you. Yes. Yes. Something that I have noticed with those kids, kuna ile self confidence. Mungu awabariki. Kuna sometimes you can get such kids inaonekana ya kwamba ndani yao yani hawana ile self confidence. Haya. All right. Ningependa tu useme tu jina. Samuel Wambua. Nataka mwambie mama, nataka mimi Samuel Wambua, nataka kukuona mama. Haya, ongea. Mama, mimi Samuel Wambua, nataka kukuona, nimekumiss. All right. Haya, patia brother yako. Mama, nataka kukuona, naitwa Nicholas Wambua. Mwambie mama mwikali. Mama mwikali. Thank you. Thank you. Haya, na tugukinya hau thaa nĩ ciathira. Tũtigĩtie ndagĩka ĩmwe na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wanjiku, God bless you so much. Thank you. For supporting these little ones. May the Lord continue to increase you. Amen. In Jesus' name. Amen. So we, as we promised, that we are going to work hand in hand to make sure that the ones that can remember where they came from, we are going to help them reunite with their families. And that is exactly what we are doing. And we are hoping that we are going to reunite these two families. And God bless you so much. Thank you. So when you go back, say hi to everybody. I will do that. All right. Okay. So very soon we are going to come as a team. Stacy and Chalo and Mungari, we are going to visit and come and have a good time. Maybe we do chapati. Pamoja. Mungu awabariki. Mwalimu, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thiĩ thĩinĩ wa ciana iria ndĩrahũthĩra microphone. No, thĩinĩ wa ciana iria ciĩ kũu ũguo rĩ, ũthiĩ ũkarora iria tũngĩhota gũtrace andũ ao. Thank you so much. Karibu sana. And God bless you. Thank you. God bless you. Ngarire nyumĩra na. All right. Andũ a kũrĩa kĩrĩa Mukuru kwa Jenga nĩ kũrĩ okay, harĩ na information no ĩteithie uniform yale ya green. Watu wa Mukuru kwa Jenga tuko na hawa watoto. Mama yake alikuwa anaitwa Mwikani. Dennis Musyoki, Nicholas Wambua na Samuel Wambua. Ndio hawa tuko na wao. Nijue ciana ici nĩ igũkorwo cikiona andũ ao na tukoiga Ngai arathime thukuru ĩyo. Nĩ tondũ kĩndũ kĩmwe ndanote Stacy, ciana ici itirĩ na guoya. Ciana ici ciĩ na ũcamba. Nĩguo kuonania self confidence yao igũrũ mũno. It's a lot of work. Thank you and God bless you. Oh, now what is this? A small present. Oh, a small present from that children's home. Can I open it right now or maybe later at home? You can do it at home. I remember you from last year. No, this is Gitowero. Ona Gitowero nake nake nĩ anengerwo present. Tũhingũre ũrĩa rũganda tu.
Niĩ ndikũhingũra mũhota kũndunya. All right. A present from Maisha Mema. Thank you. Magekogwera 25 years. Maisha Mulima. Sorry, ti Mulima, sorry. Maisha ne kigo kia Mulima neketo tonyire muno. All right. Thank you so much and God bless you. Ya to igire to thomero mohoro no in the meantime ya be guririkani wa turenda gwika. Ndira uhore *466 hash. Wahore *466 hash ni ukuheo box ithathatu. Waheo box ithathatu anguka na moja. Mudo ogwetwo Irene Nyokabi, congratulations. Irene Nyokabi ni yohutetie mark ya shilingi 200. Michael Minainyanya, Irene Nyokabi, congratulations. I was agreed a box number 5. Hura *466 hash okuheo box ithathatu. One box niyo ina idesi yako. Mudo getoro okay. All right. Jesi yakora Mwea, Fudi Rafael, Fudi John Kisinga na Nathan. Mekura Mwea gategi. Mageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gitowero. Memu Jego. Harĩ tedora kana kuona mũndũ ũrageithagithia tũmabundie na project. Tunakuona sana. Na nĩ wega no wega gũikara maũndũ me chini ya mawoyi. Chini ya mawuona. Rĩu ndĩrenda tũthomero mohoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina. Todo nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ na ndagĩka ĩmwe ndĩrenda ũhũre *466 hash to box. All right.